na guthi hiyo koro ya ndo wahititio ku rectify tani rugamire mwena wa urio tigitwo na tigoteo kuhuruka ni moyo uguo kuri angi me haha mena thuri no nyende tukoragwo hingo ciothe tugicemania tutekubagwo ni gukwirwo kwiriirwo tutekubagwo kana ni watu wahurukite kana we kihiko-ini gitumi ucio muhiku no ndimwire kaundu kure kihiko-ini acenjie na amenye hino urahitiga nikio kihiko giake githukite ucio kwiriirwo nake tani uguo no njire uria we thiini wa kihiko ati na mamuthurie bata no kwire uguo na niguo korwo he handu utanaroraga wega ngwire umuthi tawatari umuthi ni kwenda kumwira na ni kwenda munyite wega tondu o mundu we haria raini arogamire niguo mundu aria raini yake kuri urukite muthi wake urukite wa gutigwo twiri ni ciothe na ngai ni mwega na tutucemania mareti haha na tugetekera guikarania tadu no ngwire muthurie bata muno gutire makania kana wira kana kare wira no kumukuri uria ri angikorwo we thiini wa kihiko no ndirakiuga atiriri uhuragwo uigagirwo kahiu aria piro-ini ati ukararaga wetha ciothe thimu yaku ndungienda yage kirediti tondu urona anytime no ugerwo ngero wambiriria kuhurira borithi kana uria wi hakuhi na nikio turenda njeri na njeri ni thengio muno nondu wa maundu maya urabanga twimenye atumia twimenye muno to muthuri waku tiwe wa neighbor muthuri wa your sister tiwe uria wina mamu wanyu gicani andu matihanaine na ni moyo uguo ona mungikorwo mwi mahatha mutihanana kuri mundu urakaraga na hoyo musamahani mutumia akohera kuri uhoyagwo muhera no agatua gwakinya Friday ni ngerihiria na ngerihiria na njira iriku gukuonia we gutiri undu uhana agathii agetha muhiki ungi na akarehe mucii ati akuonera ni uraherete koguo haha oithuothe haria uri mutumia eyende kindu kia mbere tiga gwituika ni waintimidatwo ukonaga we hatiri undu uhana ati wona ati nama atumia aria angi makiumira uguo ureyuria kana ni gwakwa karia uguo gwagire thayu ithuothe nitugeragĩra maundu ithe ti atumia no ni haria maundu magatahanaine no solution inene muno ni kwiyenda o haria uri ndwaga thabuni ndwaga tumaguta withondeke na kiu nakio tondu ni nyonete biu he kompe ungihe muthuri nyumba nginya gwitigire ni akunyarira no ugatua atiriri ngiti gucokaniria nake ni ngukira na ngukira twite atiriri tondu arangiura ri na ni anahe gĩa kũrĩa ri no ndũgame ngirie gwĩthondeka none kana hihi indo iria cina kũnja nĩ icio akĩonaga ci njega hihi tikĩhotete gwĩthondeka sometimes nĩ makinyaga na akabiria kũrigwo atĩrĩrĩ mũtumia ararutire mbeca kũ nĩ kwa ũraruta nguo njega akagĩkĩra tondu there before ũrakinyĩte handũ ũkona atĩ nĩ wakinyire comfort zone mũciĩ ũcio wonire ona ũngĩkĩra atĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ oya wĩra ũhutĩte ũndũ kĩhiko-inĩ to kwĩrwo ume nja mundu urakũingata ndakwĩraga ume ũthiĩ nĩ tuonagio tũndũ tũngĩ twĩhoe ndũrĩ aingĩ arĩa kĩhiko-inĩ andũ moĩ tũndũ tuonagio ndĩ wahona nonio no tũndũ tũu wona watuona wetua itua ũtue itua rĩa kũmenya atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ ngũikara kana ndigũikara no ndũkaneme no wĩme na mundu nĩ eyũmbagĩra thĩ yake especially in marriage niĩ nĩ njĩraga mũndũ ambe ona ũrĩa kũrathiĩ mũno na ndũtĩte cira kana nĩ ũkuma kana nĩ gũikara ũgũikara tua we thĩ yaku no thĩ ĩyo yaku ũkũmĩikara na kũmenya atĩrĩrĩ no ngwĩtĩkĩria ikare thĩ ĩno yakwa na ngũgwĩtĩkĩria ũikare thĩ yakwa angĩkorwo nĩ ũrahe gĩtĩo ngũgwĩtĩkĩria ũikare thĩ yakwa angĩkorwo nĩ ũramenya biũ wona ũingĩre thĩ yakwa nĩ tũgũtwarana na inyingĩ raini ĩmwe muthe tutikwaria muno no nitugikara tukiaragia njitagwo Sarafina Ndimatu kana mama Shiko na twarĩkia nĩ tũgũthondeka ndwĩhe mĩaka tũikaraga ningĩ tũkona mũikarire mũno na ngĩbatara mũndũ ũrĩa ũkoragia ũcarairwo kũ nĩ tũgũikara o ũguo arĩa me haha kũrĩ andũ nao makuria mahurũkĩte haha kaika ndĩ wika nĩ tũgũikara handũ hangĩ tũtuĩke nĩ tũrĩcoka
iberi gweno atumia niguo nitukuonera iberi gweno wakora handuma na wi hawe na mutumia ungigakora nyabangite raini na ndiganite na muthuri tiga kumena tu tiga ikumena gacingo matha gutire mundu wena gacinzia wagukwirwo nendaga wakora handu manguo gata mutumia ni muratwikira ruo ruingi muno na tiothe ni muratwikira ruo ruingi muno ni gutujaji na ringi ona hakiri ciakwa itire hau hakiri ciakwa cihurite ngiciria ciana ikuria guthoma atia gwithondeka atĩa ona niĩ ndigĩtuĩke appreciate in the society ngai amũrathime mathaa makwa nĩ mathira na nĩ tũkwarangia. Thank you so much. Thank you Mama Shiko. Mũtikamene nĩ kũmũtinĩria ndeto gatagatĩ tondũ inyuĩ nĩ mwetereire kũigua njeri akĩmwarĩria nditiguo Matua Hosea. Why are we here? We are here just only to know who we are. Nindi na nyokono nero gendo rwa Njeri ni mutumia nyendete na ngoro yakwa yothe. Ni tondu ni ekuhonokia andu aingi uyu mutumia. Ni tondu andu aingi ni maratua ni pressure. Ni kukana mayethi. Oko wina muthuri wona aigaga atiriri hiyo maundu mokora ta meme goko. Gicoka kumenya maundu ni mathukire. It was already too late. Ikwendo kinyererwo ni hau. Maundu mathuke utuike nuraiga nurarira. Sio weirdness pimenya. Wewe umite ku, urorete ku, uratia ta kuri oratie. Ndiko weka ndio yaku ya kuria kisti ya peke. Kuria muitu haha. Yako mutakisi no athiro kira mamwa. Mama thi kugikisi dai mama break. What is good? No mwele. Waimagira ndisa. Niki kiki tukaridi hendi bona igwaga iki. Roikero ati. Ne kwa mwendo andu kamenye ati karori kukoherera haha waikia naja kiundu kiu mwekaga werire mamu wanyu aramenyire riria ugite ciana ni urenda kuma kuu ni urarira ni uramaka kindly call for counseling. We have several counselors here. You care no ikwendo wale kwa muturire ti counseling. Counseling is very important. Na nikio ndira na muthenya wa umuthi tondu Njeri ni counselor na wathie kuri we ndegũkwĩra ũtige mũthuri nguo na ndegũkwĩra atĩ ume kũu no ndũgũthiĩ kũmwĩra ũrĩa ũgũtua ũthiĩte matua. Haha twĩho nĩgetha tũthome twĩtaũkwo tũtue matua tũcenjie toiga gũthoma gwĩtaũkwo gũtua matua gũcenjia tũgĩke na maringo uga gwĩthoma gwĩtaũkwo gũtua matua gũcenjia pasta hekũgaka aikĩte maita maigana na rĩu nĩamenyire andũ acio othe gũtirĩ tũruta tũkaũkica mũndũ rũrĩmĩ no rũrĩa God is good no rũkorwo wakĩria gwĩtirie kĩrũri kĩa gĩitwo Ngai atathire kũ rĩu nĩgũgũtwarana woguo ũrĩa ũroima kũrĩa ũroima na nĩkĩo njerie mũndũ mũgĩ ona ndarĩ atonya mũndũ tondũ he mathabu areka akoiga kĩrũri mĩnomba kĩrĩa ya God is good. Niĩ ndamacio mathabu nĩ monjĩkaga tiatona cio wake gwakwanjikarĩte na kĩmĩaka ĩyo nĩ kũigua ndĩ sawa nĩ ndĩmũikagia kĩringa ũguo ingĩigua tarendĩra kĩũndũ gĩa gũtũma njigwe ndagĩtarĩ wa bata kwanja ingĩcemania na kĩirĩtu gĩtakombo kana kĩerũ ta gĩkĩ ũguo kĩa mũigai ndoni akĩrora akamwĩra no niĩ nĩkĩo gĩkoro gĩaku kĩonaga aya iruka engeka kanjia gwĩciria tarĩ kĩenda wĩihũrie wĩ hamwe gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũtumia ta ũyũ maandĩko thĩinĩ wa Genesis chapter 3 verse 20. Genesis chapter 3 verse 20 yugaga atĩrĩ mũtumia nĩ nyina wa arĩa othe matũũraga muoyo so you are the mother na nĩkĩo mũtumia wĩ haha okorwo nĩ gũkuĩrwo ũkuĩrĩirwo okorwo mũthuri mwe nĩ mũkuĩre nĩ nyina. The first thing before you think of otherwise be the mother. You are the mother of all the living. Nĩkĩo mũnaga makĩoka nyondo God is good. Ndũrĩ wĩra ũigane twakĩoka ũmena ndegũ koiga kai nariki ndũrĩ wathutũka ũromũgiria gũcihutia kũrĩega gũcihutia kana hĩndĩ ciana cihutagia ikĩoka nĩ gũkũ maũndũ maya mothe mataũkwo
nikio twikuo tugutaure maundu na reke kwire mutumia wothe wicitikwe gutino gitutra muthuri kana utinda gugitina kumuja ni muraikire mato ini manyake mutikirete manyake nikitikira manyake osa ici ni mona ngani ndumwe kana nikinorukani asiekekani gituku ona tia utino kiigata wina gitata winako oko ni giturai oko wina kunikiga oko ni sawa ugutwarana kiria gwikite muthuri waku no kiigata ni anatiria yundu tia utino makite ona ucora gukua na igata nyamu no cigana kombe hakuna kombe kwa safi tuko pamoja wangu leo ni ndo nimejua ikipeko madhara maiki wenda kukwira remember that you are the mother of all the living and the moment that man wona ni ajeja ukurenga anakulenga mutiture ndio tumia hamwe na aduria mutire muturi kwa muturi mbere ya iki na tukande yodio cia kuwete akirite gukira niki wende mwore yete kwibanga na nikirite ratwirije kire ya kwibanga kire na panga na letu amatua oko ni matura tu matua te mutiro giturado unatumia tu ya kile mutiro yao ati ukani kama mutiro wakirobo kama mutiro ko mreka ya moja ni ya ndio huko mwenye haroka waita kayo ya kalika nini wewe nitakapita ni haraka ya mutiro mutiro ya uradi nyona kwani muira ona mwenye letu na letu mako ikitia te murugire na gikita maundu maiki muno joka de mwere no kyodoke ne mwikatia mutitura no ko agitura kustua atona ni hot ura hot ki na ndio hiyo ndio isi kila sikira kadime kitu ona yake ndio hiyo nayo kina ni mumenya kadhi akaria so kansa bongo ni kirona duogita ateri na kijo ugwa korete kimundu ogo ona kigwa kimundu kimwira nikirakwire ibo no kinya kiambia kiurie ucio rakwire niki kwire ni kansa na ewa hikana ogugwa ni tondu ucio ni karia wa kansa mwega biu cervical cancer understand these things nikio turehetwo haha ni madam Jerry ngai amurathime muno nigetha tuke haha tumwaririe ni twinagia na miredio-ini mitandaoni mnaniona seminitia mnaniona ako hapa kila wakati mniita tunaongea hata juzi nilikuwa nikiongea mambo ya kunyambere na mtoto yake tondu mwanake ucio ndana mwana na akamika kansa nenda kumwira ati oko ni rati ya muthuri waku ona ikaria ciana ciaku thi umere githuri giki kidogo ndiria kahibagiria kaigua thagiko ni kinyiriri kanyita oko gacoka nikike katika muciara twari tugu no riu kiria aheaga nyendagirie no koko ni witu reke ngai aturathime mutumia menya nyina ari othe matura muoyo uthi uthome Genesis chapter 3 verse 20 na batu uthi uthome wega muno uthome thini wa Genesis chapter 2 verse 16 mutumia we warikia kugia mwana no mwaka wethi agirie muthuri na mukirikia hadithi ya kumwira atumia ona ukitire muthuri bro kana kwani wikana nake tiga guthie kweheana na kukuria rume mena na anakinyite ile aonwe na mwikira indo icio arekagia na ndori athiago nayo ekatikio waikara masa kwoguo tutindaga gukinyingira ona akiarekagia nawe okuo kwoguo mutumia menyaga kanyamu gaka gaku ni kanyamu kaba akagĩrĩirwo nĩ kwĩrorerwo wega na nĩ gaku unakiona gĩthuri gĩa kĩkwĩra nĩ ũrakaheana kwĩrage gaka tia gakũheana nĩ kũhoywo ngareka nĩ tondũ nĩ gakwa na niĩ ndingĩkaheana atĩa nĩ mũgĩkwanja mũgĩkwĩwa tia agatinĩrio kĩande macio mothe nĩ mũkĩiguaga na gũtinĩrio nĩ kĩande ti mũgatinĩ kanyu na andũ angĩ na wĩra waku no gĩkaheana reke ngwĩre o ũgĩthiĩ na njĩra ugage nĩ gaitũ tũkahetuga ndĩ gaku gacikorwo ge gaku okorwo ndũrakaheana ũthio ĩra ũcio mũrigainie nĩ gũthoma gũtua matua gũcenjia mwĩre kusoma kujielewa kuamua na kubadilika. Hebu fanya na vitendo vizuri penye kusoma ona nene kukira hani kuthomithia twimenye kusoma kujielewa wikira masomo temere kusoma kujielewa kuamua
na kubadilika. Maitu kagwe emwana na matumia ucio emwana tumiaka na wecirie nayo na rauga ati kusoma na kufanya nini wana ndigane rorona so netuthiĩte oro wega nĩ mwathoma itandeta mũndũ ngwendaga mũgeithie nĩngwenda ona nĩ gũikara ũngĩmũririkana ĩndĩ mwĩrĩ ona ndĩmũtarani na tondu hata ũtuĩka MC Jael mũkanya-rĩ ndũkeka ngaoya ndagĩka ithatũ ngamwĩra kaũndũ he kaũndũ ngũmũririkania mũtumia wothe akoragwo mũthaka ĩndĩ ndikugĩte ũguo gũthakara nakuo-rĩ no gũtũthondeka gothiũ no gũtũthondeka mwĩrĩ haha nĩgetha tũtigatengũre na haha kĩenda tũkũheta atĩa gathima ĩtiguo tũgeta gathimai ona korwo kĩendaga gũikaraga gĩthondekagwo ithuĩ tũtithiaga gym ũganyua indo icio Reverend akuga nĩgetha tũnyihie nda ona hau nĩ hendaga exercise rĩu hena ka exercise ndĩrenda kũmuonia athuri arĩa mwagũkũ-rĩ nĩ mũgũkinyĩria atumia anyu tondũ nĩ mũgĩũkire wega nĩ gũka gũtũnyitĩrĩra haya ndĩrenda mũndũ wothe harĩ ikarĩte thĩ-rĩ nona njĩra ĩno ya gũthiĩ kĩoro hana ta ũranyitio ũguo tanyitia ũndũ mũndũ ũtahotete kũnyitia nyitia rekia nyitia reke ngwĩ gathima-inĩ nĩ hakoragwo na ngurunga nyingĩ to gũthiaga rĩu ũngĩkaga exercise ĩyo-rĩ nona mũndũ weka exercise gatagathiraga ũkagĩa hips na ũkagĩa na gũkũ kũu nakuo no gũgũthiaga kũgĩte to bump kũu mũndũ ũcio rĩngagĩra kauga akia nani niĩ ngĩrĩga kũrĩa kĩndũ kĩna cama ũguo haya tũthiĩ ũguo Faraja Citrus Limited nĩo makoragwo manyitĩrĩire cama wa mũtũrĩre nĩngwenda moke tu mamũgeithie mũkĩone andũ arĩa matũmaga tũkorwo hĩndĩ ciothe tũkĩoneka kamera-inĩ nĩ tiguo karibu sana Mwathani agocwo